Tũtihotaga kwendia kana kũgucĩrĩria agendi thĩinĩ wa matũra maitũ. Ministry ingĩ cionekaga tarĩ andũ maigirwo oro hau nĩgetha marĩe indo mahũne. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nake nĩ atĩa makoretwo magĩka nĩguo nginya tarĩu kũgucĩrĩria ũgendi nĩ kũrehe ndora, by the way. Kana nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagucĩrĩria ũgendi wega thĩinĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, kana nĩ twĩkĩte already? Then hena ũhoro wĩgiĩ iganda, na ũrĩa nginya thirikari irapatina na thirikari cia county. Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũ benefit. Then nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩigĩtwo? Hena nyamũ ciĩtagwo white elephant. Twanaigua maũndũ mekwambĩrĩrio, ũgacoka ũkaigua nginya matinarĩka. Mũtaratara ũratanywo gũtwarithio na mũtaratara ũhana atĩa? Duration ĩigana atĩa? Kana ningĩ nĩ ũndũ tũkaigua ningĩ ũyũ atĩ anga nĩ kĩoneki ningĩ gĩa 2032. Koguo tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio, na tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũikari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na Kĩrĩnyaga no menya kwĩ maũndũ maingĩ. Kĩrĩnyaga nĩ kaunti ĩ maũndũ maingĩ mũno, na hihi ona ministry ĩyo ya trade no ĩrarutithania na ĩrĩa ya trade nene ya gũkũ ya national government. Aha. No ndĩramwĩrire ndaga Nĩwe maũndũ mothe matigagĩkorwo magĩka atĩ magĩkiuma kũrĩa. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa makoretwo rĩngĩ magĩteithania, na kana nĩ gũkoretwo kwĩna kũingĩrana kwega gwa thirikari nene na thirikari cia matũra, tondũ rĩngĩ no ũkorwo nĩ department igĩrĩ itangĩonana, kana nĩ honge igĩrĩ itangĩonana na itangĩkuhanĩrĩria, na no twende kũmenya kana hihi no nĩ gũkinyaga handũ makagĩa na ũhoro wĩgiĩ gũciarithania kĩoneki kĩao kana kũnyitithania kĩoneki kĩao na gĩa thirikari nene. Thirikari nene ĩingagĩrĩra kũ thĩinĩ wa wa kũ-enhance, trade. Maũndũ ma trade thĩinĩ wa county? Kana no gũkĩrwo ndwĩhe maũndũ meragwo mega mũno makĩria no matihotekaga kũrĩa thĩ. Ũguo tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya, ministers aya a county makorirwo makĩheo wĩra rĩ, nĩ atĩa onao makoretwo magĩka, kana no toro magĩthire? Na kamũcara ndiguaga nĩ koru we, ndiguaga We nĩ ti kega. Koru, na hihi ona kana nĩ maragĩetha, tondũ nona ĩrĩa ya kũrĩa nene no mĩeke ĩretha nja wa bũrũri, nja wa bũrũri, kana andũ a kaunti nao nĩ magĩethaga mĩeke na nja. Ĩni tũkĩmenya nĩ atĩa. No nĩ mathi orĩ no harĩa tu Kĩrĩnyaga ĩ. Kana nĩ mameragio nĩ rwĩgĩ. Ĩ, kana nĩ mathiathianga kuga atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ ta kaunti rĩ, nĩ tũrĩ na ũtonga wa kĩna na kĩna na kĩna thĩinĩ wa ministry, kana mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte wĩra mũno makĩria. Nĩ atĩa tũngĩmahe teithĩrĩria under trade nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ onao nĩ kũrĩ ũndũ mangĩka ũngĩmonera ũboco? Kabisa. Kĩmwendithĩrie tabarĩra njega tũrung'e ciĩgiĩ maũndũ mau mothe. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Na ndigũgĩthiĩ hara, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, no itanagĩthiĩ haraihu njĩkĩria ngũmenyithie ciĩgiĩ Dhahabu Microfinance Bank. Rĩu nĩ mokĩte kũnyotora nyota waku we wĩna bata wa mbeca. Nĩ marakũhe ngombo na interest ĩ thĩ mũno kũrĩa akenya othe handũ marũma, mũndũ wĩna thĩna wa school fee, mũndũ ũrenda gũkorwo akĩongerera stock biacara-inĩ, mũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩenda kũ upgrade mũtũrĩre waku na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na kwĩgũrĩra indo cia nyũmba, no ũhote gũkorwo ũkĩheo ngombo na interest njega mũno makĩria. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kuoya ngombo ũkarĩhaga kanyamũ o kanini o mũthenya o mũthenya, na hihi woya ta 5,000 ũguo ũgũre stock, ũkarĩha 200 o mũthenya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0727880880, 0727 880 880. Obici ciao cihũre mwena wa Reliance Park, first floor, Kamakize bypass, opposite Green Sport Gardens. Nĩ Dhahabu Microfinance Bank. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩoya ngombo ũrĩhage na thogora mũnini o mũthenya na interest ĩthĩ mũno makĩria, me hau nĩ ũndũ waku kĩũmbe. Mwarĩ wa ng'ethe, ngũtige moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo, ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, na nĩtuonane cihanda thaa 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte. No ihinda rĩrĩ ke tũterete nĩ karĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Oya, ciĩtagwo nonsense. Mwarĩ wa ng'ethe, na nĩ wakĩigua nĩ akorwo agĩtũtwarithia wega mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka rĩu, nĩ akorwo agĩkũnengereria thendi. Niĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩcira ũrĩa mũndũ ekaga na mbeca hĩndĩ ĩrĩa enacio. Ĩĩ, nĩ atĩa ũngĩka na ũrĩa nginya thirikari cia kaunti iragĩka? Nĩwamenya, by the way, nĩ iraheo mabeca maingĩ mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nginya ta department ya trade na investment kana industrialization ĩranengerwo mbeca ta cigana thĩinĩ wa kaunti, na nĩ atĩa ĩrakorwo ĩgĩka nacio. Na ũguo hatakĩrĩ kũrĩa marĩgwo, toguo twakorwo tũgĩgĩcira kana nonsense twakorwo tũgĩkĩaranĩria nake, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na waziri wa trade and industry kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, Cuthbert Njerũ, nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa makoretwo magĩka na ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũtungata wao o kũrĩ mũingĩ. Nĩ tondũ nĩ ũkũririkana kuma hĩndĩ ya devolution yakorirwo ĩgĩũka, nĩ gwakorirwo gũkĩgĩa na honge igĩrĩ cia wathani. Nĩ twagĩire national government na nĩ twagĩire county government, na county government nĩyo ĩtũkuhĩrĩirie mũno makĩria ta Wanjikũ, nĩ tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na governor. Governor ena mawaziri ake kana ma CEC zake na andũ arĩa angĩ othe makĩrĩ rungu rwake, nginya ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo MCAs. No nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari cia county? Hĩndĩ ĩrĩa twaigua ũhoro wĩgiĩ ministry itiganĩte kana department itiganĩte, nĩ atĩa makoragwo magĩka thengia ya ũrĩa thirikari nene ĩkoragwo ĩgĩka? Maingagĩrĩra ha? Icio nĩcio ndeto iria tũgũkorwo tũkĩaria nawe kũrĩ guothe ũkĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe kĩegemainie na waziri o wothe wa county, toria, tondũ no ũyũ no waziri na nĩegũkorwo agĩcokia, nĩ tondũ gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Na ngwĩraga kaunti ya Murang'a na ya Kirinyaga rĩ, ngũrani nĩ atĩ ĩ Kirinyaga na ndĩrĩ Murang'a. Koguo nĩegũkorwo agĩkĩhutia maũndũ merĩ matatũ marĩa ũngĩkorwo nawe ũkĩgĩa na ũtaũku wamo, na nĩgetha ũmenye ĩrĩa onete yo. Karibu sana. Thank you mũno, Maina. Nashukuru sana. Thank you nĩ tondũ wa kamweke gaka. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV arĩ kĩratha, njuge njĩtagwo Calbert Mũnene wa Njerũ, na gwitũ nĩ Mwea, Kĩrĩnyaga. Nyumĩte vandũ vetagwo Rũriĩ wa Mumu Ward. Na very briefly, ndanagĩkorwo ngĩrutanga wĩra, ndanakorwo ndĩ mwarimũ, na ngacoka ngathiĩ ngaingĩra thĩinĩ wa county government, ngakorwo ndĩ administrator. O kũu gatagatĩ-inĩ kau o ũguo ngĩrutanga wĩra, governor Anne Mũmbi wa Igũrũ akĩona mwanake angĩingĩra thĩinĩ wa cabinet yake. Na njoe kamweke ga kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyita guoko na njĩra ĩyo. Na rĩu ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, mbana ta minister wa cooperatives na minister wa trade, na ndona maũndũ megiĩ iganda, as you have mentioned it, industrialization na enterprises kana biathara ici nini nini. Na ndĩkeithie mwĩrori wothe ona arĩa maragĩtwĩrorera, kanitha wa Oasis, tondũ ndĩkĩrwo ndungata ya Ngai. Ĩ, na aruti a wĩra a kaunti ya Kirinyaga. Thank you very much. Mũkoretwo mũgĩtwarithania atĩa na gavana mĩrutĩre-inĩ ya wĩra thĩinĩ wa kaunti? Njokie ngatho nĩ tondũ Kirinyaga twĩ marathime na gavana nĩ mũmbi wa igũrũ, na nĩ tondũ oka gavana, oka gũtuĩka gavana Kirinyaga 2017, ndarĩ in the former government, ndarĩ administrator, na no mbote kuona ngũrani ya that particular government nĩ ĩno. Na nĩ mũndũ tuonete na njĩra nene atĩ Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ tondũ nĩ arabota gũ spot potential ya mũndũ, na ena ngoro ya kwenda gũteithia andũ ma Kĩrĩnyaga. Na kwoguo ke tuge tũbana ta cabinet kana ta aruti mawĩra ma thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ tũkenete, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega, brother Maina, ta gũtongorio nĩ mũndũ visionary na mũndũ ũrona atĩ ona waruta wĩra na kĩo una umithio. Na kwoguo nĩ tũkenete tũbana ta aikari a Kĩrĩnyaga na aruti a wĩra, na nĩ tũrona atĩ tamu yake ĩgĩthira ya 10 years, ona korwo kĩoneki gĩake kĩa kĩrĩ far above that, nĩ tũramenya Kĩrĩnyaga tũkorwo tũrĩ arathime na twatuĩka andũ magũkena. Atĩ no kuhĩ mũno rĩ, ta rĩu mũndũ wĩ Mombatha na wĩ Naikuru na wĩ kũrĩa kũngĩ angĩenda kũmenya ũtonga wa Kĩrĩnyaga ũkoragwo arĩ kĩ, tũngiuga ũtonga wa Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩkũ? Kĩrĩnyaga tũmarathime na njĩra nyingĩ mũno nĩ Ngai, nĩ tondũ ke njuge mainly Kĩrĩnyaga nĩ agriculture na magetha maingĩ ma marĩa marĩagwo Nairobi na matũra marĩa mangĩ na mataũni maumaga Kĩrĩnyaga. Kwĩna mũcere mũingĩ mũno Mwea, we are the largest producer of rice. Kwĩna kaũa kaingĩ mũno Kĩrĩnyaga. Kwĩna majani Kĩrĩnyaga. Kwĩna horticulture, nyanya ĩrĩa mũrĩaga Nairobi yumaga Mwea, kũrĩa Kariĩ, Kangai ward. Na South Ngariama na arĩmi ma Mwea makathi kũrĩma nginya kũndũ gwĩtagwo Kinara, na nginya kwĩna maũndũ maingĩ tourism. Kĩrĩnyaga nĩkuo kwĩna ĩrĩa tũmĩtaga the only glacial river ũrĩa ũrĩa rumĩte kĩrĩma-inĩ direct, ice ĩkamelt ĩgatuĩka maĩ tũgaikũrũka ũguo. Kwĩna other good sceneries ta maũndũ ma tourism. Kwĩna the Castle Lodge, the queen ũrĩa rĩgĩte gũpass wa England, atuĩkire queen e Kĩrĩnyaga. Na kwĩna kũndũ kũngĩ ta ndaraca cia ndaraca ya Ngai, kwĩna falls. Basically Kĩrĩnyaga tũmarathime na njĩra ciothe na njĩra nyingĩ. Koguo Kĩrĩnyaga, mũndũ atoĩ Kĩrĩnyaga no ngana wa gwĩtua. Ĩĩ. Nĩ ũrona ta mũhotete gũkorwo mũkĩendia Kĩrĩnyaga na ũtonga wayo ũrĩa kwagĩrĩire? Reke njuge barĩa tũrĩ nĩ tũrerutanĩria, na nĩ tondũ Kĩrĩnyaga ke thĩinĩ wa map ya Kenya na nginya nja ya bũrũri, nĩ tondũ taguo ndagwĩta ũhoro wa kahũa ga Kĩrĩnyaga nĩ kabũthĩkaga nginya bũrũri cia nja gwĩka blending, tondũ nĩ tũrutaga kahũa karĩa kega mũno thĩinĩ wa region ĩno yothe. Na ona maũndũ marĩa mangĩ tũreka kũu thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga, no tuge nĩ tũrageria tu na nĩ tũĩ no gũthiĩ mbere gũkĩagĩraga, nĩgetha Kĩrĩnyaga kĩthiĩ mbere na gwĩka atĩ na andũ ma Kenya mathiĩ na mbere na gũteithĩka, na nĩgetha ningĩ tũthiĩ na mbere na wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa kuga gavana nĩ visionary kana ena kĩoneki kĩnene gĩa aikari a Kĩrĩnyaga, nĩ itũmi ta irĩkũ cingĩtũma ũhutie point igĩrĩ ithatũ uge nĩ ironania gavana ena kĩoneki gĩa county? Thank you mũno. Wingo ĩrĩa gavana okire rĩa mbere 2017 agĩtia kura na tũkĩmũhe, angĩ aitũ nĩ tuonaga kana andũ maingĩ monaga ta ũte ũndũ wĩkĩ wĩtambũra. Mũndũ araka nyũmba, mũndũ anjia kwenja mũcingi na mũndũ arabetũka na ũrie mũndũ ũyũ mũcingi wa ndũ ya araka nĩ atĩa areka. No kĩndũ 2 3 years down the line tũkĩanjia kuona mĩbango ĩrĩa anjia gwĩkĩra thĩinĩ wa departments iria cikuo, maũndũ megiĩ ũrĩmi. For example, anjirie program ĩtagwo Wezesha, nayo nĩ ya gũteithia mũrĩmi ũrĩa wĩ barĩa thĩ, in the bottom of the pyramid. Anjirie kwĩarainio tene na empowering mũndũ ũrĩa barĩa thĩ. Akĩanjia kũbe arĩmi makondobia, akĩanjia kũbe arĩmi, akĩanjia gũteithia ikundi na matumbĩ, akĩanjia na ngũkũ cia ngũkũ ketha ibote gwĩka atĩ matumbĩ ma kwendia. By the way, ũhoro ũcio ũkinyĩte, nĩ ndawũiguire ĩ wa ngũkũ na kĩrĩa ũkinyĩte kũ? Tũrĩte matumbĩ mũno. Kũu wĩra warĩtie mũno. Tũrĩte matumbĩ tondũ in a month nĩ twabota gũ collect over a million eggs. Koguo icio nĩ ikundi ciatuĩkire empowered, na rĩu ena program ĩngĩ ya kũ empower makĩria. Agĩtũka akĩanjia rĩu kũbeanaga ngũrwe na njũkĩ na thamaki. Aya wakorwo nĩ ta nacio barabara, still as we speak Kĩrĩnyaga tũruga no wĩra ũraria to na nĩ wĩra warĩ season 2, tondũ marori mararuruma kĩroko kĩroko kũruruma makĩthondekaga barabara kũu, tũkĩkaga maraming na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. Koguo ndeto cia matumbĩ na program iria ciothe, gũtirĩ mũndũ angiuga atĩ Kĩrĩnyaga ti mũno itumbĩ rĩa ngavana rĩa ngũkũ iria ngavana atuĩkire wa kũbe andũ ikundi nyingĩ nyingĩ. Gũtirĩ wondi ĩtarĩ na kĩndũ ngurubu ta ithatũ kana inya, andũ magacokanĩra pamwe, magatuĩka funded, makabeo irio, agatiga nĩ menyitĩrĩra biũ rĩu bara no na agacoka metera market. Koguo yakoragwo nĩ kũ empower mũndũ ũrĩa at the bottom of the pyramid na gũkĩagĩra mũno. Na koguo program no irathiĩ na mbere nyingĩ, na rĩu iria ĩkĩrĩire mũno thaa ici nĩ ndeto cia thamaki na ndeto cia ngũrwe na ndeto cia njũkĩ, maũndũ ma ũkĩ na mbũri na iria na maũndũ mangĩ mothe. Thĩinĩ wa department ĩrĩa ũrũgamĩrĩire ya maũndũ megiĩ trade, tũramenya nĩ department ĩkoretwo ĩna bata mũno makĩria na ĩhutagia andũ aingĩ rĩu nginya mbeũ njĩthĩ, andũ atũrĩga matirĩ na mawĩra na kĩ. Na no twende na mũikari wa Kĩrĩnyaga ona rĩngĩ mũndũ ũngĩ no aboro idea kuma kũrĩ we, nĩ atĩa department yaku ĩkoretwo ĩgĩka gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ trade nĩ wakorwo ũgĩtuĩka realized thĩinĩ wa county, andũ arĩa mekuo tũtiratiga tũkĩrĩra atĩ gũtirĩ na mawĩra, nĩ tondũ nĩ mũrahota gũkorwo mũgĩcokanĩrĩria andũ acio othe thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe? Thank you mũno. Ta ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ gavana oka nĩ ngugĩte she is very visionary. Anjire kũbanga mikakati yo tene na agĩkorwo nĩ anjia kwĩbanga na bũrĩa thĩinĩ wa CIDP yake ĩrĩa ĩtaga County Development Integrated Plan, second generation kana ya kerĩ ya Kĩrĩnyaga. Okire akiuga no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo industrial park kana an industrial city, tondũ industries nĩcio ina ũhoti mũnene thukũ ici gũkorwo ikĩhe andũ mawĩra. Na akĩbanga tene atĩ thĩinĩ wa second term yake nĩguo tukanja implementation of that particular plan. Na thĩinĩ wa CIDP ĩrĩa ĩrĩgĩte kũ launch Nĩ okire akĩ make sure atĩ maũndũ megiĩ Sagana Industrial Park, for example, na nĩyo ĩmwe ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa the top na one of her legacy projects ya this particular term ĩ in line. Na nĩ thank God, tondũ besides gũkorwo nĩ athondeka maũndũ ma ngirigaca, nĩ arorire akĩona atĩrĩrĩ, magetha ma andũ ma nyanya, magetha ma andũ ma makondobia, magetha ma andũ ma makandamia, andũ arĩa abete ng'ombe cia iria kana mbũri cia iria, andũ acio mothe marĩcoka matware magetha mao kũ. Koguo akĩona nĩ wega agĩe na mũbango mwega na agĩtũ sensitize tũbana ta aikari a Kĩrĩnyaga na aruti a wĩra, tũkorwo tũkĩaraini na nginya maũndũ marĩa kĩonekire nakĩo. Koguo nĩ acetire mũgũnda, akĩetha mũgũnda warĩ wĩiyĩtwo over 250 acres, akĩwĩ reclaim back to the county na akĩanjia program cia gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio nĩ watuĩka nĩ industrial area. Na kenjuge ngavana ambire kũbanga kĩndũ gĩtagwo Mountain City Blueprints. Okire akĩgayania Kĩrĩnyaga maita mana. Mwea akĩmĩtua Green City na maũndũ ma horticulture na ũrĩmi mũingĩ wĩ Mwea. Aya, Gĩcũgũ nakĩo kĩo nĩ resort city na maũndũ megiĩ tourism. Kĩrũgũya, kũrĩa arakire thibitarĩ nene mũno, level 5, ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhingũrwo nĩ the president just the other day, akĩmĩtua the wellness center, maũndũ ma ũrigitani na ndũĩ na ndũĩ, bena thibitarĩ ĩkĩrorerwa. Na mwena wa central, wa west, wa Sagana, akĩo nĩguo industrial area. Ekire ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ mwena ũcio twĩna reri, mwena ũcio twĩna highway na kwĩna nginya njũĩ, na icio nĩ indo iria ingĩkorwo igĩteithia mũndũ wothe arenda gwĩka investment area ta ĩyo. Na kwoguo mũgũnda ũcio akĩwĩ set apart na akĩwamũra nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩrĩria gwaka iganda. Kwoguo kũu nĩguo tũrenda gwaka kĩganda, na ti kĩganda kĩmwe. Nĩ kũhetũkĩra ũtongoria wake mwega wa ngavana nĩ Mumbi wa Igũrũ, nĩ tũhotete kũgayania part of it igakorwo nĩ ya EPZ na ĩngĩ igakorwo nĩ ya kĩndũ tũreta CAIPS. Kwĩna EPZ na rĩtwĩrĩte gwĩkwo gazettement nĩ ministry ya trade kũhetũkĩra ona Moses Kuria, tukabeana mũgũnda nĩgetha twakĩrwo EPZ na CAIPS. Ĩrio wanjũria ũhoro wa mawĩra, ta rĩu icio ya EPZ, ekire ũguo mũthenya ũmwe agĩtwĩta maminista athatũ, niĩ minister wa trade na iganda, minister wa ngirigaca gwĩtwo Dr. Gachara na minister wa finance, agĩtwĩra, "Mũkĩre tene rũciũ, ndĩrenda mũkathiĩ Athi River kũrĩa EPZ." My brother Maina, ndĩrenda gũkwĩra tondũ twakinyire kũu tene kĩndũ ta 6:37, andũ arĩa tuonire makĩingĩra EPZ ũguo nĩ ta nĩ maumĩte assembly kana parade. O rĩmwe mbica ĩkaingĩra thĩinĩ witũ atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa ngavana enakĩo gĩa Kĩrĩnyaga, atĩ no tuone andũ in tens of thousands makiuma icagi-inĩ, andũ makiuma Kamuthanga, andũ makiuma kũrĩa ciagi-inĩ, njeci yarĩ mbere aikara bara nguru ba maina wa maguta na mbanjeti, njeci ĩraikara bara Kagio, bara barĩ mba njeci ya Karia kũrĩa Kambare aikaraga thĩ. Mbica ĩkĩingĩra thĩinĩ witũ atĩ no tũvote gũ create jobs. Koguo ambire ku empower farmers magĩe na ũndũ mangĩbota kũruta, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Ngariama, no ũkore mũrĩmi ena nyanya kana mĩciri, for example, andĩkĩte kĩndũ atumia ta 300. Koguo nona kwĩna mawĩra mwena ũcio. No nyanya ĩyo rĩ, ĩrĩcoka ĩtwarwo kũ? Nyanya ĩyo ĩrĩcoka ĩtwarwo kũndũ ta Thagana, nĩkuo tũraka storages na processing industries. Koguo mawĩra megwĩ create a link value chain yothe kuma kwĩ mũrĩmi barĩa arĩrĩma akĩmenyaga atĩrĩrĩ, nyanya yakwa ngatwara kũ. Koguo gũtĩ nyanya ĩrĩtuĩka ya kwanangĩka, gũtĩ iria rĩrĩtuĩka rĩa gũitwo thĩ, gũtĩ makandamia makagũragwo becũ kana ta nyũngũ ũguo. Koguo value chain ĩyo yothe ngavana nĩ ĩbangĩte. Koguo twĩna kĩoneki atĩ in the very near future gũtĩ andũ megũkorwo me indo kana kuga atĩ mũndũ ena gwa kũroka, nĩ tondũ nĩ twĩarainĩte na nginya na program ya the president. Na koguo Kĩrĩnyaga mawĩra in the very near future tũkorwo twĩbangĩte mũno, na ndĩna manjeci nĩ gũkena na andũ nĩ mekuga nĩ wĩra wa season 2. Nĩ wĩra ũrarutĩka na ũkĩaria ciĩgiĩ tene tene, na ti tene mũno, nĩ ndarĩ mwendia wa nyanya na rĩngĩ Warĩ Magere, kwĩ kana Kamongo? Rĩu niĩ ti kũrĩma, nĩ kũgũra, na nĩ ndagĩũkĩte kũgũra na kũu Kĩrĩnyaga na ngĩona kũndũ kwĩna ũtonga mũnene mũno makĩria. Na ta rĩmwe ũngĩcũthĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga andũ maume macinani magoka thĩinĩ wa mataũni-inĩ na ũhoro wĩgiĩ gwetha ũboco. Na ndiũĩ, nĩ tũiguĩte ciĩranĩro nyingĩ, na ndiũĩ kana gĩkĩ no kĩmwe kĩa iria twanerĩrwo matukũ maingĩ, nĩ tondũ ta rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega mũno andũ mangĩigua kwĩna atĩ ũhoro wĩgiĩ ta ũcio wa EPZ nĩ ũkorwo ũkĩhoteka na thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, andũ makorwo atĩ matigũkorwo magĩũka kũhũku gũkũ Nairobi. Na ndinauga ndinauga hũka nĩ ũru. No nĩ atĩ mokaga nĩ tondũ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ mahe mbeca. Mũtaratara ũyũ mwarĩire mũthingi waguo nĩ mwambĩrĩirie kũwarĩra na mũraũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa? Thank you very much. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, andũ nĩ megũcoka icagi, and thank God tondũ wa highway. Na ti 2032? Ah, kũ kengwĩre ũngĩona kaũndũ ngavana orota ũguo no karĩthira anja gwĩka mathabu o tene, auga hapa hapa ndipo napitia, anafika hapo. Noguo nĩ tuonete bingo ũrĩa oigire atĩ nĩ egũcenjia the economy ya Kĩrĩnyaga yagĩre, nĩ tuonete ũguo already. Na kwoguo ti 2032 tũraria, ũhoro wa near from now, tondũ kĩndũ kĩa mbere, Kĩrĩnyaga governor nĩ avotete kũrombi and is the only person personally I know as a minister wa trade avotete kũringaringa mĩrango yothe nĩgetha tũheo kĩndũ gĩgwĩtwo EPZ. Niĩ ta nĩngũririkana mũthenya ũmwe Maina anjĩtire Jumamosi, twarĩ na mũtungatĩri wakwa vandũ etagwo mũtungatĩri Carson, twarĩ nake vandũ, ngĩmwĩra, "Hey, governor nĩ ambũrĩra na njĩra within the next one hour ngorwo ndĩ State House." Ngĩmũria, "Mũnene, njũke o ũguo mbana?" Akĩnjĩra, "Ũka, nĩ EPZ tũreka atĩa, nĩ ma industry tũretha andũ makĩrĩnyaga." So nĩ ndagĩcereirwo vanini, no akĩnjĩra, "Next time ndũgacererwo." Na maita merĩ, maita makinya maita merĩ mathatũ, akĩringaringa mũrango, akahũrũri mĩcemanio na governors vandũ vothe governor arathiĩ, ona kamweke ga kwĩra president, akamwĩra maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Na kwoguo issue ya EPZ tiga ciĩtagwo white elephant, ĩyo nĩ kĩndũ very soon, in the near future, nĩ tũkũgĩa na ground breaking na Kĩrĩnyaga tũbetwo a whole billion by the president kũbetũkĩra ngavana gũikara thĩ. Niĩ anandwara nginya State House, by the way, ngaikara bau thutha wake mena mangavana mangĩ ma Busia, Nakuru, Embu na the others, makagĩa na conversation, aka request president, "Please president, ũgĩka flagship project ciaku cia EPZ, tũbe Kĩrĩnyaga ĩkorwo ĩmwe yacio." And we thank God, mũthenya wa president ararĩ kũrĩa Kĩrũgoya, alisema hivyo that Kĩrĩnyaga ametupea one an EPZ. Over and above that, tũnyamũ to KIPES na koguo KIPES nĩ ndũ? KIPES nĩ kuga atĩrĩrĩ, Na ngũrani nĩ kĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ nginya indo ta EPZ, ningĩ no uga KIPES? Ĩĩ, ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩrigana nĩwe na ngwĩtheria aba na andũ mothe nĩ mekũnyita, na andũ ma Kĩrĩnyaga maigua tũkiuga EPZ na KIPES na nĩ marĩmenyaga. EPZ nĩ export processing zone, nĩ iganda iria cikũigwo ta Kĩrĩnyaga kũrĩa Thagana cia kũthondeka indo cia export. For example, tuge nguo, no tũkorwo tũtena bamba, onakorwo nĩ njũĩ ngavana nĩ ekũriũkia njina rĩa Mwea, no tũkorwo tũtena bamba, no korwo kwĩna nguo irathondekerwo kũ kũndũ kũrĩkũ. Ta rĩu EPZ yo ya thiriba rĩ, material iria ibũthĩkaga gũtuma nguo icio itiumaga Kenya, nĩ ciũkaga, no Kenya wakorwo kwĩna labor force kana kwĩna cheap labor. Koguo EPZ ĩminjaga na maũndũ megiĩ exports, okay? Na nĩ ĩkoragwo na incentives iria EPZ ikĩbeagwo, rĩngĩ ta tax waiver ya some tax duties and some of that. No nayo KIPES, KIPES nĩ kuga County Aggregation and Industrial Park. Let me pick two ones there. Ko aggregate nĩ kuoya tũnyamũ tũnini tũnini ũgatũcokanĩrĩria hamwe twathondeka kĩndũ gĩkĩ kana kĩndũ kĩnene. Na then the industrial park, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũrĩa e Mwea, ũrĩa e Gĩcũgũ, ũrĩa kana tuga ta arĩmi ma ngandamia, for example, mũrĩmi ararĩmĩra ena ngandamia ciake Ngiriambu, ena ngandamia ciake Gĩthũre, ena ngandamia ciake kũ, andũ acio mothe, those small units na akambare magacicokanĩrĩria, that's what we call the aggregation. Governor aka make sure atĩrĩrĩ, kwĩna those large warehouses cia ku aggregate. It is easier me vamwe kwetha marketer. It is easier me vamwe kwetha ambaya. It is easier me vamwe gwĩka nginya value addition. Koguo tũraiga this county aggregation industrial parks nĩ igũteithia gwĩka value addition. Koguo nĩ irahutia indo nyingĩ iria iria irauma thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, wakorwo nĩ ta makandamia mothe marĩa kũndũ kũrĩkũ, wakorwo nĩ ta marigũ, for example, ketha tũbote kũ increase shelf life ya irigũ nona tarĩu, for example, ngũbe icio ya maembe, January twarĩ na maembe maingĩ mũno na February, ũmũthĩ kwĩna iembe? Gũtĩ iembe, mokire ũguo makĩthira na rĩu mena goro. No tũngĩarĩ na nyamũ ta icio tũreta KIPES, maembe acio bandu ba matuke nĩ makworera barabara, nĩ mangĩathondekire matuĩke juice. Koguo mũrĩmi wa iembe barĩa kana wa ikondobia nona nĩ nagĩa na a higher profit margin, tondu bandu bakwendi ikondobia rĩka ciringi 5 rĩ, rĩroka rĩgatuĩka rĩgekwo processing, rĩkwo value addition, rĩkathondeka fertilizer, rĩgathondeka maguta, rĩgathondeka ndũĩ. Koguo at the end of the day, bandu ba ikondobia me ciringi 10, urona mũrĩmi nĩ arona kĩo ta ciringi ta 70 kuma kwa ikondobia. So those are the two major kenjuge anchor projects tugo tunacio kuria. No to icio No that ecosystem yothe ina represent na KIPES, bena other industries ya twachita supportive industries. For example, tukiaria ũhoro wa iganda cia iria rĩ, iganda cia iria na ndũĩ na ndũĩ rĩ, kwĩna mũndũ akiuga atĩrĩ, ngĩthiĩ gũtwara iria rĩakwa rĩ, no nyende kũinũka na irio cia ng'ombe. Kuona tũngĩona kaganda kanini ka mũrĩmi mũnini kana ka mwonjoria mũnini wa animal feeds. Tutanoka ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mangĩ, rĩngĩ nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ hihi kana nĩ ũndũ ta ũyũ ũratanywo gũkorwo ũkĩoya ihinda ta rĩigana atĩa, na kana hihi nĩ mũrakorwo mũkĩnyitĩrĩria maũndũ, mũroneka ta mũngĩnyitĩrĩria maũndũ maingĩ macoke rĩngĩ ũkore mamwe nĩ makwamĩrĩire kana nĩ matingĩarire. Na ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha tũcokererie, nĩgetha ngorwo ngĩaria na mwĩroreri, nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra areciria atĩ igũrũ rĩgiĩ ona ndereti ĩno tũraria ũhoro wayo na ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka maũndũ nĩgetha tũgacĩrithia makĩria o tũgĩthikagĩrĩria ũrĩa mũreka ta kũrĩa thĩinĩ wa county. Ũguo no ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, na kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ũmũthĩ tũcenjie maũndũ hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania mbeca ici tũkoretwo tũgĩkiuga nĩ irekererio thĩinĩ wa county. Twaigua atĩ nĩ ciatuĩka delayed, kwaca tũkanegena mũno, tũkoiga ũrĩa thirikari ĩrenda kũhotomia ũtongoria wa thirikari cia matũra. Naguo nacio thirikari cia matũra cianengererio mbeca ici rĩ, nĩ atĩ ikoretwo igĩka, nĩ atĩ ireka gũtigĩrĩra atĩ mĩaka ta 10 ĩyo ya gavana ndĩgũkorwo ĩkĩũrĩra thĩ, kana tugage narĩ korwo gavana nĩ ekire ona nona, nĩ atĩ aratanya gwĩka. Kĩoneki kĩu nĩkĩo twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgaĩrwo nĩ CC wa trade thĩinĩ wa Kirinyaga. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega ngũririkanie atĩ na ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo. Ikereka rĩa mbere non season ya kũne mbeca rĩu nĩ rĩakwa rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz, ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz, ĩkĩra ciringi 99 nĩgetha atarĩ nganja ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ũratwĩrĩra nĩ maũndũ mega mũno makĩria na ndirĩ na nganja namo. No rĩngĩ hihi no wone ta mũrakorwo ta mũrakorwo mũkĩrũma ngima nene kũrĩ kanua kana mũratanya gũtwarithia maũndũ maya na stages ihana atĩa? Reke ngwĩre atĩ na thirikari ĩno ya Ruto, ĩno ya President Ruto, nĩ ĩbangĩte wega, tondũ kĩndũ kĩa mbere ta rĩu nĩ tũrarĩ na budget ĩrĩa tũrauga nĩ ũkĩhetũka na mĩbango nĩ ĩgũka. Ve kĩndũ gĩtagwo the KIPES, for example, counties ciendekanaga irute mbeca. Kwoguo wakorwo national government yaruta 250 million, nayo county ikaruta 250 million or minimum of 250, na kũu kĩ nĩ kĩũndũ already mbeca cigĩkuo. Ũngĩtũgũra thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrahetũkire, nĩ maratengete 4.7 billion, na though nĩ ndikĩũĩ, nĩ njũĩ bena marũa yandĩkĩtwo, tondũ rĩu andũ maingĩ mara interpret atĩ 4.7 atĩ nĩ county ĩraheo 100 million. That is not correct. What I know is this: twendekanaga ta counties turute matching fund kana matching a matching amount. National government irute 250 million, county irute 250 minimum of 250 million, koguo iko cie minimum 500. Koguo mbeca ciĩbo. County ya Kirinyaga, gavana nĩ mũmbi wa igũrũ rĩ, nĩ acetete ciake thĩinĩ wa budget yake no tũroka 23 24, onacua nĩ mwĩbangu makĩria kuona atĩ project ĩtegeka atĩa ĩtigabĩrwo. Koguo mbeca nĩ iraingĩra. Mbeca ona ciaingĩra rĩ, tũbana ta Kirinyaga tũtongoretio nĩ High Excellency ani mũmbi wa igũrũ, already nĩ twanjĩtie evaluation process. Koguo before the end of this particular financial year, by 30th June, tuko tũrĩkĩtie evaluation. So in the mweri wa July tũkĩambĩrĩria mau ũguo nĩ kũ award. Na ngwĩrire ti Kirinyaga. Kirinyaga we wona gavana gatuĩka atĩ wona gwatuĩka nĩ we nĩwe wa through the normal and the legal way nĩ wa kũruta wĩra Kirinyaga, no nginya ũrute wĩra within the timelines iria gavana nĩ mũmbi wa ũrakũbete. Koguo twĩna ma that project, for example, ya KIPES ĩrako the warehouses and other cold storages, ĩtĩnina a year before it is launched and it is fully operational. It will not take a year. Tondu nona riu, of course, contractor no nginya abeo the contract period, ero wira mbeca nĩcio ici, wĩra nĩguo ũyũ, no nginya ũrĩkie within this particular time, na kwoguo Nĩ ta iganda irĩkũ nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ kĩganda ta kĩa irio? Nĩ ta irĩkũ ingĩ mũtanyĩte hĩndĩ tũra rungu rwa KIPES mũkorwo mũkĩambĩrĩria kana mũgĩtwarithia na mbere? Nĩ ta iganda irĩkũ ici ingĩ mũratanya? Well, kĩrĩa menjwo Kirinyaga tũkorwo twĩ agro based. We are more of agriculture than these other industries, maũndũ mangĩ mothe. Na tondũ ngwĩra mĩkakati ĩrĩa gavana ekĩrĩte ya kũ make sure atĩ raw materials ciĩkuo, tũramĩnja much with processing kana value addition. Koguo tũna iganda ngũrani ngũrani iria main, iria twĩtaga the anchor tenants nĩ icio cia processing ya macadamia, for example, processing ya Na ũramenya thoko tomato. Ya macadamia ĩthũkĩte, nĩ ũramenya ũguo nĩ thũku mũno? Ĩĩ, na aikari a Kirinyaga nĩ mararakarĩte mũno tondũ rĩu nĩ marĩmaga ngandamia na njĩra nyingĩ na maragũragĩrwo kiro ciringi 15 na kĩndũ 20. No ngũmera, in the near future that will be a problem of the past, tondũ rĩu processing ĩrĩa ĩkwanjia kũrĩa kũnta macadamia kũrĩa Thagana, tũrĩmĩkaga sure ngandamia ciothe cia Kirinyaga nĩ ciarogotwo, na koguo mũrĩmi ndarĩrĩmaga ena guoya, na mũndũ arĩmĩte ngandamia Kirinyaga ndakaigua na wasiwasi rĩngĩ, tondũ the moment industry ciahingũrwo nĩ tũrĩonaga gwa gũtwara. Na nĩ tũrekĩra MOU kũhetũkĩra leadership ya gavana na guidance yake atĩ investor ũrĩa ũroka Kirinyaga nĩ wega, please, ĩnonagia barĩa ĩgwĩte. Koguo wakoka oka Kirinyaga rĩ, na kwĩna mũndũ ũkũthi kũgũra ngandamia kũndũ kũngĩ kũna nĩkĩ, na kwĩna mũndũ ena ngandamia kũrĩa Kirinyaga? Na koguo industry twĩna cia ngandamia, twĩna cia coffee, a value addition and even tea, twĩna maũndũ ma nyanya. Koguo mainly tũrandirwo na maũndũ cia KIPES, tũrandirwo na maũndũ ma agriculture, tondũ already twĩna magetha tũrona nĩ mekumĩra, twĩna iria nĩ rĩgũka, even the issue of milk, iria nĩ rĩgũkorwo rĩ na njĩra nyingĩ, rĩkiuma ng'ombe citũ na mbũri citũ ikiuma iria na njĩra nene. Koguo ĩyo nĩ mĩtego ĩrĩa gavana abangĩte. Koguo ambire akĩminja na maũndũ megiĩ kũ make sure magetha mekuo kana raw materials ciĩkuo, na nacio iganda rikorwo ciĩ sawa. Koguo raini ĩyo yothe nĩ ĩtuĩkĩte taken care of. Koguo ũhoro wĩgiĩ market nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mũrathingatithia mũno thĩinĩ wa indo iria irauma thĩinĩ wa Kirinyaga? Yeah, twĩna investors are already willing. Ta rĩu ta wabici yakwa already nĩ twanjĩtie kũ receive investors who are expressing interest. Ndĩna more than 20 arĩa mokĩte maka express interest ya kuga atĩ no nyende gũka kũigithia kũndũ kũrĩkũ. Na nĩkĩ tũroiga ũguo? Nĩ tondũ barathaga neri baracaga na industrial park eri, my brother Maina, nĩ vandu very strategic. Every investor angĩenda gũkorwo one e bakuhĩ na raw materials. Ũndũ wa kerĩ, vandu accessible. Ndakwĩra twĩna reri bau, ndakwĩra twĩna Thagana, twĩna this highway betũkĩirio bau, bena thitima, three phase, bena maĩ me bau. Koguo the basic things that any investor angĩenda. Koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, thoko ya mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga ĩtĩkaga tondũ tũrareta the investors, even the buyers, closer to the people, yes. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ wa thirikari, na noiga nĩ mũigĩte already keheri-inĩ ciringi mirioni 250. Ĩ, tũbana ta county, na national government nĩ ĩratũhe 250. Koguo mũtirĩ na kĩgwati oro gĩothe so far rĩu gĩa kuga atĩ mũtaratara ũyũ ndũgũkorwo ũgĩ kick off thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũraingĩra wa thirikari? Gũtirĩ na kĩgwatio. Wĩra nĩ tũkũruta, wĩra nĩ tũkũruta. Aya, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mũratanya gũkorwo magĩteithĩka na maũndũ maya mothe, nĩ ta population, nĩ ta andũ taigana mũratanya atĩ in the next like 1 or 2 years nĩ magũkorwo ma benefit? Tondũ noigua tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũkĩrora, ti ũndũ wa gũthira na mwaka ũmwe, he maũndũ mangĩ ma gũtwarithia na mbere. No ta rĩu mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ watwĩrĩra ũhoro wĩgiĩ market, mũndũ ndakamake wa ngimbo kana wa ngandamia, na rĩngĩ no arakĩũria for how long, tũgweterera nginya rĩ? Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ duration ya ihinda ta rĩigana atĩa? Tondũ nĩ wega tondũ nĩ thirikari ĩngĩ ĩratwĩrire atĩrĩrĩ, yatwĩrire tũmahe mwaka ũmwe, ĩkĩona thikũ 100, ĩgĩcoka president akĩrwo makiuga aca, hei mwaka ũmwe. Tũraria ũhoro wĩgiĩ wa duration ĩigana atĩa? Nyambe ngũcokeria bwa njũria ũhoro wa mawĩra. Tũraria in not less than 20,000 people arĩa marĩ streamaga. One, kwĩna direct jobs na indirect jobs, tondũ for example tuge nĩ gwako iganda icio Thagana, kwĩna kĩndũ aruta 10,000 arĩa marĩingĩraga wĩra kũu, nona tondũ andũ mangĩ marathiĩ na phases kana na shift, sorry. Kwĩna kĩndũ ta 5,000 makaingĩra thĩinĩ wa shift ya 8 hours, mangĩ 5,000 makoima, something like, tondũ macini ici cianjia kũruma January itikathiaga holiday nĩ nginya December. Koguo direct jobs nĩ tũrorete ingĩnyihĩria kĩndũ ta 15,000. What about the indirect? Mũtumia ũrĩa okire atuĩka atĩ nĩ andĩkirwo kana njeci ĩrĩa yandĩkirwo ĩthiĩ karuta wĩra kũrĩa rĩ, kana mũtumia ũcio single parent rĩ, atigire andĩka mũndũ ũngĩ nyũmba amũikarĩre na mwana, nĩwanyita? Aya, that is one line. The other thing, Mũrĩmi ũrĩa aramenya atĩrĩrĩ, ndĩkaga kwaga ndĩkaga gwa gũtwara nyanya ĩ, ekũrĩma nakĩo. Koguo mũrĩmi ũrĩa eka ngai wa nyanya kana ekarie kana South Nkaria makona kũrĩa kũngĩ ararĩma nakĩo, akanĩka kĩndũ aruta tumia ta 400 gũtua mĩciri kana gũtua ta nyanya. Koguo that value chain yothe ĩna mawĩra maingĩ tena economy ya Thagana yenyewe. Andũ arĩa megũkorwo me kũu, kwĩna nyũmba cigwakwo, koguo kwĩna aruti mawĩra megũkorwo me kũndũ kũrĩkũ, tondũ no nginya economy ĩkũre. This is going to be a turnaround and a game changer even for Sagana itself, tondũ of course vandũ vagĩa andũ maingĩ rĩ, kwĩ indo ciũkaga directly, kwĩ indo ciũka ta houses. I think governor is also doing affordable houses. Bena nyũmba igwakwo kũu, icio nĩ aruti mawĩra, bena mawĩra ma mangĩ ma kawaida. So basically tũroiga atĩrĩrĩ, on the minimum, if all goes well, na ti kaundu kakathira ati na within 2 3 years, ni kaundu gekuthia kibuildaga kibuildaga. So turaria ũhoro wa kindu over 20,000 andu ma Kirinyaga and the surrounding areas makiona mawira. Na cio nĩ mũtũrigania arĩa me the bottom of the pyramid. Nĩwanyita rĩu? Koguo nĩ mũndũ ũrĩa, nĩ mũndũ ũrĩa kũrĩa gĩcagi, tiga rĩu mũndũ wa obici tani. Rĩu hasura, rĩu tũraria ũhoro ĩ wĩgiĩ mahasra hasra, rĩu mahasra nona rĩu na ngavana nathiĩte na mbere, tondũ thĩinĩ wa budget ĩno tũroka nĩ ũndũ wa kũmenyerera mahasra acio na atumia na mĩyuthi, nĩ acetete mbeca cia kĩndũ tũreta revolving fund, nĩgetha kũ empower mũndũ ũrĩa barĩa thĩ. Atumia no manyitane maigana ũna, magatuĩka nĩ magethondeka kurubu kao, makabe mbeca nĩ ngavana. Koguo nĩ take na kahasra fund gake gaka mũthemba ga gũ supplement ĩrĩa ĩngĩ ya national government. Why? Nĩ tondũ needs ikoragwo ciĩ ngũrani. So these programs governor ciothe nĩ abangĩte. Koguo ndĩrona a very busy county in the near future, where everybody either nĩ China, tondũ ngĩthiĩ wĩra to nginya ndĩkĩbũrwo kĩratũ rangi. Ah, ngĩthiĩ wĩra ndĩga to nginya ndĩgĩkuo nĩ nduthi nona rĩu. So direct jobs and indirect jobs will not be less than 20,000 or there about, and you can imagine how that one will contribute, kana none economy ya Kirinyaga ũrĩa ĩgũkũra na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Oho. Tũraria ũhoro wa kuma ta tarĩ ũguo andũ kũigua maciaro kana kuona maciaro, tondũ andũ nĩ mendete kũigua atĩrĩrĩ, kuma next year mweri kana kuma ihinda rĩigana ũna rĩ, andũ rĩu flow ya mbeca nĩ kwambia gũkorwo ĩkĩiguĩka thĩinĩ wa Kirinyaga. Already nĩ Andũ nĩ makorwo kũmenya tondũ mararĩma nyanya rĩ, tondũ nĩ irarĩmwo tarĩu kũrĩa njũĩ-inĩ cia Sagana, kũu gũtũraga andũ marĩmaga nyanya. Nĩkuo ndagĩraga. Rĩu nĩ mekwenda kũmenya nginya market rĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ how long, tondũ rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa gavana, na wega nĩ maũndũ arĩire thĩinĩ wa itĩna rĩrĩa ararĩ. Ah, phase ya mbere phase akĩrĩ foundation, rĩu athiĩte arĩkĩte. Koguo tũkinyĩtie hana tũrambĩrĩria tarĩ maũndũ ma tũraria ũhoro wamo. Mbere mbere, direct jobs though itikorwo ciĩ nyingĩ mũno, nĩ kũndũ kũu gũgĩakwo, contractor abe wĩra wa Koguo tarĩ waki ũkwambĩrĩria, tũratanya wambĩrĩrie tarĩ waki, tondũ waiga 250 million thĩinĩ wa ground budget ĩno ya thirikari. Ground breaking rĩ, wona contractor neo wĩra rĩ, ndĩnoke kũbeo the mekuingĩra into an agreement kana abeo the contract period. Koguo tũraria most likely in July we'll have the contractor on site. Wona president yoka eka ground breaking rĩ, nĩ kwĩrwo nĩ ndagũtemera mũcingi ĩka atĩa, anjia wĩra there and then, mawĩra manjia nona there and then, tondũ rĩu mũndũ agĩũka gwaka rĩ, araka project ya 500 million, we are talking about andũ maingĩ mũno maĩrio magwa maigate directly mawĩra manjia. Then kũringana na contract period ĩrĩa ĩkũbeo, abeo one year, tumenye maybe after one year, kana abeo 6 months, tumenye after 6 months ĩgũkorwo ĩka atĩa. Thereafter tũkorwo twĩbangĩte on the other side, tondũ no tũrebanga tũbana ta thirikari tongetwo nĩ High Excellency go source for investors. Koguo tũrĩkorwo twĩbangĩte warehouses cikĩthira, twĩna investor, koguo aroka aka install macini yake, twanjĩtie wĩra. So koguo mawĩra mekorwo me sawa na mathiĩte na mbere. Koguo within the next one year, at most an year, some of these programs will be fully operational. Aha. Na tondũ tũgũkorwo twĩ nawe haha rĩu, rĩu haha nĩho igua mũndũ aroragwo ta iria rĩ riko. Ngũkorwo ngĩkũrora mũno nĩgetha Niĩ mũrĩko kũmũrĩko, tondũ naniĩ naniĩ rĩrĩa ngavana nyonetie wĩra. Ah, arabu nĩ ona mũndũ nĩagĩa na motivation. Ũngĩona mũndũ ũrĩa gũtongoretie nĩ arerĩtanĩria rĩ, ĩ onawe ndũngĩkoma, ndũngĩkoma na wamenya atĩ ũcio nĩ ũndũ ũgũteithia andũ ma andũ ma Kĩrĩnyaga rĩ, ũgũgĩkoma nĩkĩ? Na niĩ no nĩkĩmenya ndĩ kĩmwanake mũnini, no ndĩgĩkome kweri. Ah, ndingĩona toro. Kũrĩ na ũndũ ingĩ mũno makĩria, young people makoretwo mena talent, makoretwo mena vision ya gwĩka maũndũ manene mũno makĩria. Ona andũ tũigua nginya kũu Kĩrĩnyaga, ũkona andũ nĩ mambirie tũganda, yani kwĩkĩra tũmaũndũ tũnini, na ũngona mangĩtuĩka empowered no meke maũndũ manene mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ta kĩganda ta kĩu. gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio kana gĩkĩambĩrĩria kũrĩa Thagana. Andũ andũ anini nĩ matuĩk nĩ mũmemenyithĩtie mũbango ũrĩa mwĩnaguo na nĩ mũgeretie kũrora andũ aya anini mena cioneki ta icio no matirĩ na mbia. Mũgĩthiĩ gwetha investors aya nene rĩ, andũ aya magĩũka maigithie in a big way rĩ, nĩ mũgeretie kũ identify andũ arĩa mangĩtwarithia county na mbere kuma o Kĩrĩnyaga mena potential no matirĩ na mbeca? Very good, thank you very much, my brother. Ndakorwo ndagweta ũhoro wa program na gavana arorete ecosystem ĩyo yothe nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda gũkorwo akĩenda kuonjorithia na ndena mbeca rĩ, gavana akabanga revolving fund, okay, nĩ ũndũ wa those MSMEs. Wanyita rĩu, then we are having platforms igũkorwo in the near future, like investors conference, okay, iria tukubanga cia mundu agoka. We can even identify tazuru mena talent. Ukona ningi tarube mwanake uria athondekaga USB, for example, ucio ni wa Kirinyaga. Nona nona riu tuna acio ni andu nginya ngavana bete platform, maybe thĩinĩ wa functions ingĩ akabota gũ showcase kĩrĩa nakĩo. Twĩna andũ maingĩ maingĩ mũno mena talents ngũrani. We are scouting that na tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe na idea Kĩrĩnyaga ndakathi kũmĩendia nja, tũkũmũbe environment very conducive ya kũmĩkũria nĩgetha ĩkũre. Arĩa mategũkorwo mena ũhoti wa mbeca rĩ, just o ũrĩa gavana abeaga ciana bursary, the other day aralaunchire over 100 million, I think 108 or something, arabe ciana. That is empowerment. The same case nĩ tũroa nginya kũ mĩ youth, tondũ revolving fund ya Her Excellency ĩratangeti mĩ youth na atumia arĩa me thĩinĩ wa biathara ira nina nini nini. Koguo mũndũ ena kaũndũ kanini, so long as you have got a viable idea ũrabatara gũ scale up, nĩ tũranjia program very soon, brother. Ndĩrĩa kũrora mwanake ta ũcio wĩna project ta ĩyo kana knowledge ya gũthondeka indo ta USB, tũtioyaine no ndĩrageria kũrora ta county we actually under your ministry, mũrutwo ũcio mũngĩmũnyita na mwĩcirie nĩ mũkũrana that idea ũrĩa thĩinĩ wa county ya Kĩrĩnyaga kũngĩhingũka, tondũ kĩndũ ta USB nĩ indo irahũthĩka, nĩ kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa tũrahũthĩra thĩinĩ wa Kenya yothe thaa ici na indo iria tũraruta nginya nja wa bũrũri. Koguo rĩ, hena ciũria andũ mangĩũria na mangĩona mũrutwo ũcio no ahote gũkorwo agĩ economy ya Kĩrĩnyaga na njĩra nene, ũhoro wĩgiĩ nginya kĩndũ ta cost of production, ndiũ kana nĩ mũrarora indo ta icio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onokorwo nĩ kĩndũ kĩmwe mũkuoya mũhesh atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra Kĩrĩnyaga na njĩra nene, andũ arĩa anini nĩ megũkorwo makĩoywo na njĩra nene, to gũtuĩka tu kanda cia moko. I agree with you. Ngugĩte kũrĩa thĩinĩ wa Sagana Industrial Park rĩ, other than the two anchor projects, kwĩna tũtũ tũngĩ tũnini tũrĩa twĩta ngũgĩtaga supportive industries. Kwĩna maũndũ megiĩ technology, tarĩu kũndũ nginya kũrĩkorwo kwĩna internet, tondũ tũreka warehouse linking ya kaipu ĩrĩa ĩ Kĩrĩnyaga, ĩrĩa ĩ Busia, ĩrĩa ĩ Murang'a, ĩrĩa ĩ kũrĩa kũndũ kũngĩ, kũrĩa kũndũ kũngĩ guothe. Na koguo nĩ tũra create platform ya the small MSMEs where that gentleman, for example, ũrĩa ũraruta wĩra ũcio ara fit in, eh? No anyita rĩu. Na koguo that particular platform nĩ tũramabe exposure. What one thing ũndũ ũmwe ũrĩbanĩka nĩ atĩrĩrĩ, wingo ĩrĩa mũndũ oka rĩ, nĩbo mũgeni nĩ aceraga akona kĩndũ kĩngĩ. Na koguo andũ acio mothe thĩinĩ wa mũgũnda ũcio witũ wa Sagana Industrial Park kana Sagana Industrial City nĩ ũkorwo wĩna other SMEs, na nĩmo ngugĩte mũndũ wothe na idea arona nĩ ĩrabatara gũtuĩka scaled up. Na very soon, mbere ya ndĩkĩtie, nĩ ngwende kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũranjia programs very soon partnering department yakwa ya trade na department ya gender. Nĩ ũndũ wa mbeca icio gavana aratũne, nĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa macinani, o wondi, o wondi, o wondi, mbere mbere tuone andũ arĩa mena ideas. Mũndũ ena idea tũmĩba angĩtuĩka empowered, tondũ kwĩna mũndũ ena idea no ndoĩ how to start a business. Koguo bena somebody who has an idea who want to start a business, somebody who has started, mũndũ anjĩtie kabiathara kanini arenda kũmĩ scale up ĩongerere capital ketha yandanduke. Koguo karaini kau kothe, mũndũ ena idea arenda kwanjia biathara, mũndũ anjĩtie biathara arenda ĩkũra kũre, mũndũ ena biathara nene na nĩ arenda market, kau karaini kau kothe twĩna systems iria gavana atũthiĩte gwĩkĩra in place cia kuonia atĩrĩ tũkanjagia barĩa chini. Koguo gũtirĩ mũndũ arĩtuĩka atĩ nĩ ekũrĩrwo na vanini na na gũtirĩ na kĩmenyano mweci, tondũ kipendeleo nĩ gĩkoragwo gĩgĩka atĩ mũno kwĩna andũ a gavana. Sorry, ngwenda kũmwĩta mũtumia ũcio ndũ no mũtumia, njuge mũndũ ũcio wa Ngai. Gavana nĩ mwendi Ngai na ndeto cia imenyano ndakoragwo nacio. Icio nĩ we so long as nĩ wonania atĩ you are able, atakupea platform. Gũtirĩ imenyano. Ciaca ciagĩthirire na ndaretia ciaca na ndaretia kura 2027 nĩ imenyano cia andũ rĩu nĩ tũgũthondeka Kĩrĩnyaga arathondeka. Atũtige kũu twĩbange tũkũrie Kĩrĩnyaga. Na Ngai nĩatũrathimire. Koguo Kĩrĩnyaga imenyano gũtirĩ. Gũtirĩ. Thank you. Tukomba kuoya ndagĩka igĩrĩ tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno yothe ĩgĩmainie na kĩoneki kĩrĩa mwĩnakĩo rungu rwa Governor Waigũrũ. Nĩgetha andũ a Kĩrĩnyaga makĩmenye nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩkĩrutwo. Tũgĩthiĩ na mbere no wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ no wega ngorwo ngĩkũmenyithia kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta thendi we ũraigua wĩna ũkunderu wa kĩmũhuko. Ĩni Dhahabu Microfinance rĩu nĩ mokĩte gũkũnyotora we kana nginya gũkorwo magĩgũteithia kĩmũhuko we wĩna bata wa mbeca. Maraheana ngombo na njoherera ĩthĩ mũno makĩria kana interest ĩthĩ mũno makĩria kũrĩ Akenya othe handũ makĩrũma. Mũndũ wĩna thĩna wa school fees angĩkorwo ndũkĩrĩkĩtie bithi na nĩ ũraigua no ũkwamũrwo kidogo nĩ ũgakorwo ũgĩkwamũka maybe ihinda rĩtarĩ kũraihu no wanĩrie nao. Mũndũ ũrenda kuongerera thitoko kana stock biacara-inĩ yaku, we ũrenda gũkorwo ũkĩ upgrade mũtũrĩre na njĩra ya kwĩgũrĩra indo nginya cia nyũmba, he andũ onagwo koiga haha igĩkwamũka na tondũ next month kana mĩeri ĩrĩ ĩtatũ yũkĩte nĩ gũkorwo ndĩna kĩrĩgĩrĩro handũ no nyende ngiri ta 50, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ kwaranĩria na Dhahabu Microfinance woe kanya kau na nigetha ukorwo ũgĩkwamũka kĩmũhuko hatarĩ gũtinda ũgĩthiĩ kwanĩka thĩna waku kũrĩ andũ. Woya ta 5,000 by the way ũgũre stock ũkarĩha ciringi 200 peke yake, kana ũrarĩha ciringi 200 tu oro mũthenya. Ndakwĩra 5,000 na ti mbeca nini, ũkĩrĩha ciringi 200 o mũthenya cio nĩ mbeca ũngĩhota. Na nigetha magũtarĩrie makĩria tondũ no nemwo nĩ kwandandũra ciothe, ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ o thaa ici. Oya thimũ yaku, andĩka namba ya 0727 880 880, 0727 880 880, kana waranĩrie nao wabici ciao Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass opposite Green Spot Gardens. Anĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya we wĩna gathĩna ka mbeca mangĩgũkwamũra atĩa na ũrĩrĩhaga na njĩra ĩhana atĩa. Tũikĩrie ngĩcoka nĩ 300,000 tũkĩinĩkagĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kukufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Oh yeah, thank you. Nĩ wega mũno makĩria Polly nĩ nĩwe director etagwo Polly Mũkami haha na nĩ ũĩ ũhoro wa mbarathi mũno makĩria koguo nĩ ndĩrenda gũtwarwo session. Eh, tũthiĩte wega mũno makĩria ngacokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ah, tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkĩrwo thĩinĩ wa account nĩ mbeca ciaku we by the way nĩ mbeca cia wanjikũ nĩ mbeca ciaku iria ũkoretwo ũkĩrengwo rĩngĩ magoti eh, na igakorwo igĩcoka na njĩra ĩngĩ na nĩkĩo tũrarĩria ndeto icio ciothe mũno makĩria ah, tũkĩenda kũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩteithĩka nĩgetha ũtige gũtũra tũrũraga kuma gĩcigo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ no tũkĩrĩ oro hau nĩ ngũkwĩrĩire ningĩ mbeca no wega ngũnengererie 300,000 hatarĩ gũte ihinda kũhĩtũkĩra 570 31 31 na mũhotani witũ no aretwo Anastasia Njoki namba yake ĩkarigia na 775 we Njoki Hello, kwerwo atĩa ndina ũru. wĩkũ Eh, Kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba. kĩnamba nĩ gĩkĩ gĩa Kĩambu kana nĩ kĩrĩkũ kana nĩ kĩa nĩ kĩa nĩ kĩa nĩ kĩakũ Aca kĩa Laikipia. oh nĩ Laikipia Ĩni. nĩ atĩa wĩkaga kũu Kũrĩma ona gũtuĩka nĩ njigĩte gathoko. oh na njiguaga na kũu rĩmwe nĩ kũmaga Eh? rĩmwe njiguaga na kũu nĩ kũmagaraga wega biũ Eh, nĩ kũmaga no rĩu thaa ici ndetũĩ twĩna irio. oh Ĩni. nĩ wega rĩrĩa ũkũne 300,000 kuma kwa Jaza wĩ mũhotani witũ wa kerĩ Ngai atĩ 300,000. Ui, na nĩguo ngeretie maita maingĩ ma. Ũmũthĩ mũnyaka nĩ waku. We, nĩ ndacokia ngatho mũno. Karibu sana no tũgeithanĩrie kũu Kĩnamba Laikipia. Eh, na inyuĩ mũrathimwo nĩ nĩ ndakena. Amen, thank you. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere tũkiuma kũrĩa kĩnamba kĩa Laikipia Ah, tũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ah, tũkĩmũrĩka ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ eh, county government o county tondũ o gũtirĩ county ĩtarĩ na gavana wayo rĩu gũkũringana na wĩra ũrĩa mũrakĩruta Eh, eh, nyambe gwĩtwo wainaina wa kĩarie Ĩ, kamwana gaka kanini mũno na thaa ici ndiũĩ kĩrĩa karĩa Kĩrĩnyaga Eh, nĩ ganjĩra ngĩkũgeithie mũno makĩria ĩranjĩra ĩyo nĩ ndungata ya wĩra koguo thengiũ na nĩtũgũkorwo nĩtũgũthiĩ na mbere na kũ observe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrutĩra Thengiũ mũno Wainaina, ndacokia ngatho. Oho, nĩ wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mũno makĩria industrial park. Ah, ndĩrona ah, messages iroria nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũkĩaria mũno kana ndeto ĩno ĩrakorwo ĩkĩiguĩka mũno thĩinĩ wa kaunti ya o thĩinĩ wa tarĩu rĩu Central kĩna kaunti nyingĩ mũno no ndeto ĩno mũno ĩrona ta ĩkĩrĩirwo mũno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ĩĩ thengiũ mũno kĩndũ kĩa mbere njuge nĩ lobbying na nĩ ngũgwetete ngoiga thabarĩ ciakinya ithatũ kana inya gavana akanjĩta na nginya minister wa finance etagwo Jacqueline agatũtwara tũgathiĩ nginya state house twĩna gavana eh, eh, nĩwe chairman nĩwe chairperson wa COG koguo akagĩa na delegation of other governors magathiĩ magaikara thĩ niĩ ngona gavana wakwa akĩnyuĩrie president akamwĩra woima please ndagũthaitha tũteithie na thĩinĩ wa flagship cia EPZ tondũ nĩo president maũndũ ma manufacturing nĩ mekĩrĩire mũno the current eh, kĩrĩa contribution ya manufacturing to the GDP nĩ kĩndũ 7% mena muoroto atĩ nĩ ũkorwo by 2027 ĩ kĩndũ 15% na marenda gũkorwo through agriculture na tondũ Kĩrĩnyaga twĩna ikũmbĩ rĩa irio ĩ akĩthaitha president mũno woima please tũteithie na EPZ Kĩrĩnyaga abeirwo ndĩ bau Eh, ndikwenda kuga ciugo iria rĩu ah, ah, nĩ rĩu makĩaragia rĩu Eh, iyo moja pea pean nona na tũgĩcokia ngatho mũno Koguo maundu ma EPZ ni ngavana kuringaringa mirango no ngita kuririkana wingo ingi ari mathiko bandu fulani na guku Gatundu akeri ndeto icio wingo twari na maboya mari ma kuria Kiruguya, the thanksgiving service ya president yokite, speech ya Her Excellency ngavana akiboya EPZ na funding ya industrial maundu megie KIPES nĩ criteria, nĩ checklist yabeanirwo county ciothe 47 ikĩbeo nafasi ya kũ meet the minimum conditions. Rĩu nĩ ũkĩũĩ minji minji akoragwo e number one maũndũ-inĩ mothe. Anjĩrire, "We Albert, hii kitu usipofanya sijui utapelekana nayo wapi." Ndiakomaga. Within a very short time twina timu tũkoragwo nayo kũu na the other departments tũkĩnyitanĩra na we have good, twina very good working relationship na the other CC members na nginya department ya KIDA tukinyitanĩra tũgĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ twa meet the minimum conditions. Wakorwo nĩ mbeca tũgĩ set aside, wakorwo nĩ mũgũnda ngavana nĩ aneanĩte, wakorwo nĩ indo iria ciothe, documents, feasibility studies, EIA reports, ndũĩ indo ciothe iria ciarĩ ciarĩ ibana atĩa. Koguo rĩu makerwo county iria cikũreta cia mbere nĩcio cikũbeo the first phase. Kirinyaga twarĩ namba ĩmwe. We scored almost 100% tondũ nĩ twebangĩte. Koguo KIPES nĩ minimum conditions iria twamitire kũhetũkĩra kũgĩinwo nĩ gavana witũ, na pia nayo rĩu EPZ nĩ gavana witũ ani mũmbi wa igũrũ kũringaringa mĩrango niĩ ngĩonaga na kũmwe itekuona nginya tũkagĩa na nĩkĩo twĩna mũnyaka ũcio. Koguo ti mapendeleo, nĩ favor ya Ngai na kwĩrutanĩria. Ĩ tondũ itwaranaga ũguo. Okay. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Hena mũndũ wetwo Willy Mũrĩmi haha. Aroiga EPZ in Kirinyaga will be a game changer and a source of employment to Kirinyaga people. Na gwĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo please ũgĩtwarithio na mbere na mĩtũkĩ. Ndĩrĩũka waha. Maranatha Natha aroiga industrial park will increase a lot of job opportunities in Kirinyaga County, na agakiuga heko kwake madam wa igũrũ. Na ndona andũ aingĩ mũno makĩria kinyĩrwo o bau. Ĩ gĩtwaragia kĩndoroko nderu cietĩka ndĩ ciaringwa nĩ ndenge. Aretwo ndinga ngũrũmani kaindi ĩno no njarie Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Thank you mũno makĩria. Tukĩaria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrona young people na nĩ tũrigagwo rĩmwe nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Reke twarie ũhoro wa ma Calvert, nĩ tondũ ta rĩu andũ rĩngĩ matuĩtwo ma CC, andũ rĩngĩ me MCAs nĩ young people, andũ rĩngĩ matarĩ na mawĩra nĩ young people, na rĩmwe nĩ kũrigagwo atĩrĩ kũhĩtanagĩra ha ũkona mũndũ ta Calvert nĩ mũndũ young, no andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ũkona no mathĩna mararia no ũkarigwo kaĩ andũ atongoria aya matatwĩciragia nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ĩyo nĩ two ways. One, njuge Kirinyaga twĩna mũnyaka nĩ tondũ gavana nginya akĩbanga cabinet yake na nginya akĩ appoint the other staffs ma kũruta wĩra, aroraga potential ya mũndũ, ndaroraga age. Tondũ niĩ tani rĩu niĩ ndiĩ ndĩ product ya bottom up. Ndakwĩra ndarĩ mwarimũ bara kĩa Mũtũgũ Boys, ngĩtuĩka administrator, akĩndũgio rĩmwe ngĩtuĩka waziri nĩ tondũ wa kũndora na kuona kamwanake gaka kana mwanake ũyũ ũrĩa angĩbota gwĩka. Na nĩambĩte platform na nĩ arangũria wega na nashukuru sana. Koguo mũndũ ena chance e mũndũ mũnini ekĩre kĩo tũtigakome. No still the other end, mũndũ mũnini enaga platform ndagatuĩke mũndũ wa gwĩtĩa, tondũ tũmatukũ marĩa marĩrĩ niĩ ngwĩrĩ ndĩ mũbunjia barĩa Oasis, nguruga ni Oasis, na twĩraga andũ atĩrĩrĩ, the graces that you don't honor you cannot attract. Tarĩu mwene korwo mũndũ mũnini nĩ arenda kũbũra ngavana rĩ, na nĩ no abote kũmũteithia nginya akũre rĩ, no mũndũ ũcio rĩu tarĩu brother mũndũ ũrĩa akũrora ũgĩtwo kũmũruma rĩ, nona rĩu mũtĩteithania. Koguo no nginya ithuĩ andũ anini twĩrutanĩrie, ithuĩ tũrakũra na njĩra ngũrani, either mũndũ e siasa kana mũndũ e thĩinĩ mawabici-inĩ kana kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tũtĩe arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene, tondũ the levels that you don't honor you don't attract na ndũngĩingĩra kũu. Na koguo either ithuĩ andũ nĩ tũtĩe arĩa me wathani-inĩ na tũmabe nafasi yao marute wĩra wao. Then on the other end, tondũ nĩ megũtũbe platform na ithuĩ arĩa mangĩ andũ anini arĩa me na me wathani-inĩ, wona mũndũ e kũrĩa thĩ ground toguo ngavana nĩ mũndũ wa igũrũ onire Calvert akĩona andũ mangĩ kũu metagwo Wachira, andũ andũ anini anini, young people, na agatũbe platform ĩyo na agĩtũbe nafasi ya gũkũra rĩ, then we do that and I'm sure tũngĩgĩa na leadership ya mũndũ ta ani mũmbi wa igũrũ rĩ, gũtikorwo kwĩna ungumania, tondũ rĩu either ũmũkũrũ kana mũnini, bora unafanya kazi unapata nafasi. Oho. Aya, thank you. Ndĩrenda twinĩkĩrĩrie na mbere ya twinĩkĩrĩirie, no wega ndirikanie mwĩroreri angĩkorwo nĩ arenda kanyamũ na rĩngĩ wa mũndũ wa Kĩrĩnyaga no akorwo nĩ arenda kĩndũ na nĩ araigua no ateithĩke kũndũ kũu. Ndĩrenda gũkũmenyithia ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩona thendi kana mbeca igĩrĩ ithatũ hau ũguo angĩkorwo wĩna mathĩna ma mbeca, na ndĩrenda gũkũmenyithania na kĩndũ gĩgwĩtwo Dhahabu Microfinance Bank, nĩ tondũ Dhahabu Microfinance rĩu nĩ mokĩte gũkũnyotora we kĩmũhuko, we wĩna bata wa mbeca, na maraheana ngombo na interest ĩ thĩ mũno makĩria kũrĩ akenya othe. Koguo gũtikĩrĩ na mũthutũkanio, kana wĩ Mũrang'a, kana wĩ Kĩrĩnyaga, kana wĩ Naikuru, o kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Mũndũ wĩna thĩna wa school fees, we ũrenda kuongerera biacara kana stock thĩinĩ wa biacara yaku, na we ũrenda gũkorwo ũkĩ upgrade kana gũkorwo ũkĩgacĩrithia mũtũrĩre waku na njĩra ya gũkĩgũrĩra indo cia nyũmba, rĩu nĩ ũraheo kanya gaka, kana nĩ marakũhe mweke ũyũ na njĩra ya kuoya ngombo ũtitegũgũteng'eria, njoherera ciayo ciĩ thĩ mũno makĩria. Kwa mũhiano, ũngĩoya ngombo ya 5000 ũgũre stoko, ũrarĩha o ciringi 200 o mũthenya. Ciringi 200 no akĩigua nĩ ũrũmbũĩtio na njĩra nene, na ũguo njĩra ĩrĩa ũngĩhũthĩra ya hakuhĩ mũno makĩria no ũkorwo ũkĩaranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya megũgũteithia atĩa. Namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana makore wabici yao harĩa Reliance Park, first floor, harĩa Kamakis Bypass, opposite Green Spot Gardens. Anĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra ũteithio wa mbeca iria ũrakĩbatara. Nĩ ũkũmera tu nĩ cia kĩ, na gũtirĩ na process nene ũke atĩ anga na guka na cũcũ anga na kĩ. Hapana, maũndũ macio gũtirĩ. Aranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Ndĩrenda Kalba tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, na no nyende tũinĩkĩrĩrie tondũ no tũrĩgĩa na kanya kangĩ ga kwaranĩria. Thank you. Na ũratanya gũkorwo ũkĩrehe kana ũkĩ impact ministry ĩyo kana department ĩrĩa ũnyitĩrĩire na njĩra ĩhana atĩa? Ũrenda thĩinĩ wa mĩaka 5 tũkiuma, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa ministry ĩyo ya trade na cooperatives? Thank you very much. Mbere my wĩra wakwa wa mbere nĩ gũ-support vision ya Her Excellency, tondũ bingo ĩrĩa ndoyaga mwĩvĩtwa, bingo ndevĩtaga November last year, anjire, "Karubati, rũgama mbere ya kĩrĩndĩ." Akĩnjĩra, "Niĩ ndakũne wĩra ũyũ, ũrute wĩra wa cooperatives." Koguo makorwo nĩ maũndũ megiĩ cooperative iria twĩ nacio, nĩ tũkuona barĩa tũgũciĩbe modern eco pulping machines, fermentation tanks ikĩrwo tiles, kũrĩa manyarithagĩria those coefficients ituĩke metallic, maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. That is the vision Her Excellency nayo. Maũndũ megiĩ trade, twakĩte thoko nyingĩ mũno. Makutano kwĩna thoko, Ngurubani kwĩna thoko phase 1, ũthiĩ Gathoge kwĩna thoko, Gĩthure kwĩna thoko, Karumandi kwĩna thoko tũkũbingũra very soon, Kagumo kwĩna thoko, Kĩrũgũya kwĩna thoko, Kagio kwĩna thoko igĩrĩ, Kutus, thoko nyingĩ nyingĩ nyingĩ, na cingĩ gavana athiĩ na mbere na gwaka. Kwoguo tamwĩrwo Her Excellency ambe nafasi ya mĩaka 5, nĩ ngũ support vision yake ya kuona atĩ thoko ciothe tũnyitanĩte na the departments nĩ ciatuĩka nĩ ciagĩrĩra, ona andũ arĩa marabũra biathara kũu Kĩrĩnyaga makorwo mena a conducive environment, tondũ twarĩte na department ya environment, ya environment nĩ gũtheria maũndũ mangĩ mothe. Maũndũ megiĩ industries nĩ macio tũkoragia ũhoro wamo, acio nĩ mothe anchor, nĩmo part of the legacy project ya Excellency. Ĩyo nayo niĩ ndĩrerutanĩria igũrũ na kĩroko na mũthenya na hwaĩ-inĩ nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Maũndũ megiĩ tourism, nĩ tũrarutania tuone atĩ nĩ tweka mapping na gazettement, tũgĩe na tourism circuit thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, atĩ mũndũ akĩingĩra barĩa Thagana aringa rũĩ ũguo nĩ arĩ aingĩra, nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩ, ndaingĩra Kĩrĩnyaga no thiĩ gacĩra gaka ndore nyone ndaraca ya Ngai, kana nyone nyoni cia kũrĩa ci mũcere-inĩ kũrĩa Unit 4 na ndũĩ na ndũĩ kũu kwĩna mũcere na nyoni icio ciothe, na ta tourism area kũu kuothe kũthiĩ nginya Kambale kũrĩa karĩ kĩrĩma-inĩ, icio ciothe maũndũ megiĩ tourism, tũkũ make sure that Kirinyaga is the next tourist destination. Maũndũ megiĩ enterprises, kuma barĩa the bottom of the pyramid, twĩarainĩte na thirikari ya Excellency, His Excellency the President, na nĩbo Her Excellency atongoria tũgũtwĩra atĩrĩ program ciake ciothe iranyita na manifesto ya Kenya Kwanza. Koguo andũ ma SMEs matikagĩe mena wasiwasi. The program twĩ nacio in place, tũkũ make sure nĩ matherema na mone ona ciringi akenengera mũbuko. Thank you very much. Nĩ wega mũno. Nĩ njũĩ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhinyia maũndũ maya, no ndĩgwĩta nĩ tondũ wa kĩgĩna. Wakorwo ũgĩtwĩra wagĩta revolving fund. Ĩĩ, revolving fund. Na harĩa ũrĩ ministry yaku rĩ, ĩratwarana ya Moses Kuria, ya mũndũ ũgwĩtwo Chelugui, ya kĩndũ gĩgwĩtwo Hustler Fund, na ĩratwarana ya mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, ĩno ya trade. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwetha mahinda mangĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra gũtiga atĩ gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩagacĩra, na kana nĩ mũnyitanagĩra nginya na kana nĩ mwaragia, na ndaigua nĩ ũthiaga nginya kwa president. Okay, kiugo kĩa mũthia tũkĩirĩkĩrĩria na nĩgetha tũwĩte mũthenya. Thank you very much. Thank you muno nĩ my brother nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ na ngĩgĩa na kanya. Mbere mbere njokerie Her Excellency ngatho nĩ tondũ wa kũmbe nafasi ya gũtuĩka minister thĩinĩ kana waziri thĩinĩ wa department, thĩinĩ wa thirikari yake, na arĩa tũraruta wĩra nao, the 10 CECs and the other chief officers na staffs arĩa me county, ona aruti mawĩra ma Kĩrĩnyaga, tũmwĩre nĩ tũkenete nĩ ũrĩa support ĩrĩa mũratũbe, ona nginya assembly, by the way, ya Kĩrĩnyaga. For the first time we are twĩna assembly ĩra cooperate na nĩkĩo tũraruta wĩra mwega, na kwoguo no kũmũthaitha na tũmũtũbe kabinda na njuge this statement, my brother, andũ no maagio na methods no matingĩagio na results. Andũ no morie kaĩ kũrathiĩ atĩa, no results cio imarĩ matingĩagio nacio. Koguo tũbe ikanya tũtungate andũ, matikanegene na kũu inegena rĩtagĩrĩire, tondũ inegene ti irio na mbara ti irio. Koguo twĩrutanĩrie nĩ twĩna mũtũboere tũrute wĩra Kĩrĩnyaga. Wĩra nĩ ũraria tũ season 2 ya wĩra warie na nĩ gũkwagĩra. Mũtĩrĩrigire ti nĩ kũthura ani Mumbi wa igũrũ gavana na itũmũnyitĩrĩire hau. Thank you very much na Mungu ambariki sana. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Thank you. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria, na kĩoneki gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ andũ ethĩ tani gũkorwo rĩngĩ makĩnyitĩrĩra ũtongoria na gũkorwo marĩ na impact nene. Na wagĩthiĩ ũguo ũthiĩte ũgĩkĩnyitĩrĩra hau, nĩ ndĩrona andũ a Kĩrĩnyaga no mateithĩke. Thank you. Na no ngũgwĩta rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩcira igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno makĩria. Anytime. Thank you. Anytime. Nĩ Calbert Njerũ, nĩ CC wa trade na maũndũ megiĩ industrialization thĩinĩ wa county ya Kĩrĩnyaga, na nĩyo ĩragwo ĩkuĩte mbũri ta tha, nĩ tondũ ĩno nayo ũrĩmi nĩcio ministry iria tũngĩkiuga mũno makĩria kĩrĩma-inĩ cia gũkorwo ikĩrorwo na njĩra nene mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩteithĩka. Ĩ tũtigagĩtũre o haha tũ ona tũtagũkĩenda gũtũra tũkombaga mbeca, ithuĩ tũgũkĩenda kwĩrutĩra wĩra wĩna moko maitũ. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Thĩnaga na tigo na gaitigiria tuonane, ngũkorwo gĩkũnengereria moko-inĩ ma Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe nĩgetha akorwo agĩgũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ na akorwo nake agĩtũhĩgia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ agũkũne 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31, wandĩka kiugo jaza 99 nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra. Koguo kwa ihinda rĩrĩ.